so niĩ mso agakĩnjũria ĩkabũ ngamuhe mũcene mũingĩ mũno na ngamuhe ngacia ngavana tuma mũcemanio wa ngavana nĩ kũrabangwo investors conference ndamuhete ndeto nyingĩ na tukaria ndeto tukarĩkia no twarĩkia kwaria rĩ I received ngiona thimũ yakwa nĩ ingĩra thimũ nyingĩ mũno ngiona ici kawaida thimũ ya mbere ngioya ya mwana takwa itagwo Remi akĩnjĩra wa boy no amenya uma onea ngĩmwĩra ndigithia ngoma akĩnjĩra gĩthikĩrĩrie waugo no we ngĩigua mwĩrĩ wakwa wothe wa ciringi tondũ nĩ warĩtie cia mboco ngĩmũria atĩa rĩu nginya ona ndirarekwo ndĩkĩna Remi thimũ iraingĩra right left and center rĩu rĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ tondũ nyamũ yo it is in public domain and I want to say and clarify it is not even malicious tiga he mũndũ hihi wĩna thĩna na Wambui ũngĩenda kuga Wambui nĩ mũru na rĩu ũcio nĩ thĩna wao niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ ngĩamba ngĩũrio kana nĩ mboco ngĩconfirm ngiuga mboco nĩ iraheanwo na to mboco ngĩheana kũraheanwo nginya horo wa mũcere nĩ kũraheanwo nginya mũtu tondũ wakĩaga mboco rĩ handũ hau inũke kĩ ndĩraheanire rũgano we no rĩu harĩa ndĩreciria harehete wari mwari ngĩciria he kĩũria ndoririo ngĩũrio atĩrĩrĩ ndaigua mboco icio itirahĩa kĩno kanya kohoro rĩ handũ ũkire atĩ nĩ kwaria ma ũma ũrĩa watũmire Jesũ ambo niĩ ngĩkĩheana na ngiuga ciraigĩtwo Mbiri primary itirĩ kuo nĩ irakuirwo tukũ ngĩheana ũhoro rĩu ndĩcoka kwĩrwo nĩ andũ umahonea nĩ ndagĩire wasiwasi ndatindire ũru mũno mũthenya ũcio until kĩhwaĩ-inĩ rĩrĩa ndathikĩrĩirie that record yothe ngiuga haiya nyamũ ĩno tondũ ĩratũma nyina-inĩ rĩ kanjugire atĩa nĩ atĩa mũru ndĩrauga haha ngĩambia no gwĩ console na some of my colleagues arĩa twaikaranĩtie nao agĩthukĩ nĩ manyũmĩrĩirie mũno makĩnjĩra Wambui tiga kũmaka tondũ rĩu rĩ it has happened so na niĩ ndinaigua wauga ũru nĩkĩ kĩrakũmakia but little did I know no igua niĩ